kiwa sio auge ugo. Anyway, karibu sana. Asante sana. Atugakena muno ani gukuona. Na ni gakena ni kumukora. Niguo. No munyiterire mwaro. Nza kunyithira twiki ati. No ginya. Ni to ginya. Na to ginya ora ukithi gotini. No ginya. Abo mageithia nigo tugithie na mbere. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithio hari uri. Ona muthikiriria o hari uri ndakugeithia. Na ndakunyita ogeni tabarira-ini ino ya muthenya wa muthi ni gato tirikanie ikinya gwa ikinya. Niguo. Watho wa ugai wa migunda. Niki gituma ona twanarika riu turike watho-ini ri niki gituma kugienda ngahi huguo na ngucanio nyingi hakinya ni ugai wa migunda ni bururi u wika kana ni thi handu ya ruma kindu kimwe ungirora mugunda mugunda ni kindu kimwe kia indo iria cikoragwo na andu ni kindu kimwe kia indo iria cirehaga ngui muno na ni kindu kimwe kia ungirora nginya uhoro wa njuragano uhoro wa haro cia micii hatire ungirora hari kwa igana makiria ya nuthu no nginya cikorwo na horo witanitio na mugunda ni horo wa tiri guo he maundu maingi metanagio na tiri tariu ungirora ta bururi wa Kenya ni tutwikaga a kwitira tiri witu uguo tokuga ati tiri hena nginya undu wa gukorwo hena kindu gitagwo hena kindu kiria gitangithenganio mundu na tiri ugakoraga hena attachment kana kwenyita thania kwa mundu na tiri na indo icio uguo akoraga ni undu wa kindu kiria na andu thiini wa bururi wa Kenya mundu wina gatiri ni ataragwo ni mundu wina kanyamu nduge korwo nduri na gatiri no njire mwe ya kumenya niki gitumaga gwakorwo na haranio mundu wina mugunda ni arakorwo ni ta mundu wina indo riu o mundu taru ni mundu ni aretha indo ri o mundu arenda gukorwo na tiri gwakoraga arafu tiri ri kindu andu mame ni kindu gitongererekaga hatiri hindi tiri ukongerereka mugunda wanyu hari ukinyite no muyire kwa neighbor no hatiri hindi ugacenjia no andu ni macenjagia magathie makiongererekaga aikoro murari andu ciana ithatu twana tungi twaciarwo size ya mugunda uria ndiriacenjia no andu aria makagayana nimo macenjia o gaserekaria riu kuramaanisha atia karurimi gaku karathie gakenyihaga o uria andu marongerereka gagathie gakenyihaga na no ndu woguo andu igakorwo ikindu emotive igakorwo ni kindu andu moete no ritu muno niguo ndigio koraga kwina maundu na andu ni mendete uhoro wa migunda na andu kindu kiria andu marenda muno tungirora maundu mohoro ma biashara kana kindu kiria kina demand muno andu nao ni mendaga muno gukorwo na kio na ko kwina demand ugakora nginya bei ya kindu kiu kina demand nene kia iguru na ko kia iguru ri noho andu aungumania nao maigihaga ungumania waingi hari nigetha mundu uria ungumanitio amenya ni ungumanitie gwika atia akoya makinya nigio koraga mundu ingi ni arathire mundu ni oragire mundu ni matemanganire nundu wa kiugo mugunda percentage ya igana te hiya macira maria woyaga ni macira ma migunda ni nene muno tondu ukoraga cira wa mugunda ri ni haya hena kindu gitagwo lease ni ukomborithirie mundu nyumba na no iguru wa mugunda ni arenda gukuingata ona na lease yaku tithiru haya ni uthire fegi woya loan waheana mugunda ta security niguo fegi ni irenda gukuingata ucio no cira wa mugunda watho no ona nduthi direct na mugunda haya ni murenda kwendaniria mugunda umwe ni arega gukinyukia makinya maria metikanirie agreement ini no cira wa mugunda haya muciari waku ni akuite na ni urenda kwendia mugunda ucio either wendia wone mbeca kana wendia woe loan no cira wa mugunda niguo uguo maundu maingi huwa it's straight line ne maundu tofauti no warora ri kindu kiria ika boil down na nigio ungirora thiini wa bururi wa Kenya mawatho ma migunda ni mekiragirwo na thirikari no ni irageria kuka na strategy na kana mitaratara iria kugeria
kuonania nĩ gũkorwo na njĩra ya ũtheri na process ya mũgũnda. Ũmwe nĩ ta kũwĩkĩra digital digitalize title. Nĩguo. Cigakoragwo nĩ ũndũ ũngĩthiĩ online no mĩone. Kũgeria gũthondeka process igakorwo ti nditũ mũno atĩ nĩgetha mũndũ o wothe no ahote kũmĩbuata. Nĩguo. Rĩu tũrĩkĩhe watho wa ugai. Watho wa ugai naguo no ũngĩ na hatirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũmenya wothe tondũ ũthiaga ũgĩcenjagia. Okay. Nĩguo twĩtaga evolution ĩthiaga ĩkĩ-evolve kũringana na society ũrĩa ĩhana rĩ na ũrĩa na makinya marĩa ĩroya. No watho wa ugai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hena na nĩ twaririe hau mbere-inĩ tũkiuga kĩndũ kĩrĩa kĩgayagwo hena kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo tangible kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩnyitĩka. Ũngĩnyita nĩguo. Na indo iria citangĩnyitĩka na twaririe ũhoro ũcio. Rĩu tũngĩrora mũgũnda rĩ nĩ ũmwe wa indo iria no ũhutie no nĩ immovable. Ndũngĩthama haha. Ndũngĩcenjia. Nĩguo. Na rĩu ũkoraga akorwo nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya watho ũrĩa ũdilaga na ũhoro wa ugai nĩ ũyũ watho ũmwe. Law of Succession Act thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩguo. Rĩu ũcio nĩguo heanaga mĩtaratara ya ũrĩa mũndũ egũtuĩka wa kũgaya indo cigũtuĩka cia kũgaywo. Na ũngĩririkana mũthikĩrĩria na mwĩrore nĩ akũririkana nĩ twaririe ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athondekete will egaĩte na will muoyo akauga niĩ ndehera ũũ nĩguo ingĩenda indo ciakwa cigayanio. Na tũgĩcoka tũkĩaria ũhoro wa harĩa mũndũ atathondekete will nĩo twaugire intestate. Nĩ ahobanĩrio na ndebange kanyũmba gake nĩ gathira nĩ karĩka akĩgĩrwo tene. Nĩguo rĩu ũhoro wa tũkĩaria ũhoro wa ugai hena indo ciĩtagwo ta general provisions ũrĩa ugai wagĩrĩire gwĩkĩka. Ũguo ona tũkĩaria ũhoro wa mũgũnda ti atĩ mũgũnda nĩ kĩndũ very unique kĩna separate process ya ugai. Ona kĩo kĩrĩ rungu rwa watho ũrĩa wa ugai. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa andũ manjia process ya ugai indo cia mũkui ciandĩkagwo cio. Na nĩtugire indo cia mũkui rĩ ici nĩ indo iria we mwenyewe egwatĩire na ciandĩkĩtwo rĩtwa rĩake. Na nĩtugire thutha akono andũ mwĩroreri no waririkane indo ici rĩ tugire either no cikorwo ciĩ movable kana nĩ kĩndũ kĩngĩthiĩ ta ngari kana nĩ kĩndũ immovable kĩndũ fix kĩndũ gĩtangiuma harĩa kĩrĩ kana nĩ kĩndũ gĩtangĩnyitĩka ta shares nĩ twaririe ũhoro wa shares na mbeca bengi. No icio no cinyitĩke. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa ugai iyo niyo process ugai wagĩrĩire gwĩkĩka. Ũguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩire kwĩyũria rĩ angĩkorwo mũndũ nĩ arenda kũgaya mũgũnda rĩ na ũgakorwo mũgũnda noguo tu kĩndũ kĩrĩa gĩatigirwo nĩ mũkui rĩ ũgwĩka atĩa. The process no ĩrĩa twaririe ũhoro wayo. Kĩndũ kĩa mbere ũgwetha kĩndũ gĩtagwo death certificate. No nginya mũthitagĩkuo. No nginya mũthitangĩkuo. Na mũheo certificate. Ũheo certificate ya gĩkuo. Certificate gũcia ndĩikaraga gĩkauma. Ndĩikaraga tondũ mũndũ akua rĩ nĩ mũthia mũkaheo burial permit. Permit ĩyo nĩyo mũkũhũthĩra mũgũthiĩ kwa register wa persons kũrĩa andũ arĩa aciarwo na arĩa makuĩte maregister mũheo death certificate. Wona mwaheo death certificate rĩ mũgwĩka atĩa. Ikinya rĩu rĩngĩ o ta ũrĩa tũgĩte mbere no ya death certificate. Haya wethe marũa ma cibu. Cibu wa kwanyu rĩu. Wa kwanyu. Na marũa ma cibu rĩ magĩrĩire kuuga atĩa kana magĩrĩire gwĩka atĩa. Marũa ma cibu rĩ makwerethagĩra rĩtwa rĩa mũkui. Haya kũrĩa aikaraga. Ciana ciake ciothe ciĩ muoyo kana iguo. Ciĩ muoyo kana ciĩ nguo. Na indo ciake iria atiga. Cibu nĩ akũmenya. Angĩkorwo nĩ mũgũnda nĩ akũmenya. Nĩ akũmenya kũu akĩriguo mũgũnda ũyũ. Mũgũnda angĩkorwo nĩ ngari nĩ arakĩmĩonaga. Icio ingĩ iria atekũmenya rĩ andũ aya a family nĩ mekũmwĩra. Na acoke auge ta rĩu akorwo nĩ gũthiĩ igoti no nginya mũcagũre ta family andũ arĩa mũrenda mamũrũgamĩrĩre igoti-inĩ.
nio metagwo administrator nitwarĩtie ũhoro wao rĩu wona mwandĩkĩrwo marũa macio mũgũthiĩ igoti-inĩ haha cibũ-rĩ ndĩna kĩũria tuge mũgũnda wĩ Kiambu na hena ũngĩ wĩ tuge Nyandarua rĩu ũrĩa wa Nyandarua mũgwetha cibũ wa Nyandarua aca rĩu ũroraga ũgakorwo rĩngĩ hena choice gũcagũra harĩa ũgũthiĩ gwĩ cibũ ũcio no korwo wĩna indo ũgakoragwo rĩngĩ mũndũ ũcio araikaraga gũkũ na ararĩ na mũgũnda kũndũ kũngĩ kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka-rĩ ũgĩcagũra cibũ ũrĩa ũrenda gũkwandĩkĩra marũa angĩkorwo indo nĩ cinyaganĩte ũgũcagũra cibũ ũrĩa ũĩ maũndũ maingĩ mũno ma mũkui tondũ ũcio nĩwe ekũheana information ĩrĩa ĩgũgũteithia na ĩteithie igoti na ndĩngĩtuĩka ya gũ-challenge-wo tondũ angĩkorwo hena cibũ gũkũ na hena kamũgũnda kũraihu ndũngĩthiĩ gwĩ cibũ ũcio nĩgetha wage kũ-include andũ aya angĩ nĩ andũ nĩmekaga ũguo ũgathiĩ gwĩ cibũ ũmwe na ndũramũhe information yothe ũkaga kũ-disclose information yothe ũguo nĩ ta kuga atĩ hena information ĩmwe ekwandĩka na ndĩtĩkanĩrio kana ti yama matigwithanĩirie ũguo angĩkorwo nĩ ũgũkinya ha gũcagũra cibũ ũgũcagũra cibũ kũringana na harĩa ũrĩa wĩna information nyingĩ ya indo na harĩa indo nyingĩ cirĩ that's another ĩyo noyo consideration ĩngĩ ũngĩrora tondũ korwo mũgũnda ũrĩa mũnene wĩ gũkũ no tũu tũngĩ nĩ tũnyaganĩte ũgũthiĩ he cibũ ũrĩa wĩna ũhoro ũcio rĩu twakinya hau-rĩ icio nĩcio ta the basic tondũ rĩu process tugire na andũ matigeciria atĩ process wa ũgai wa mũgũnda nĩ tofauti na ũgai wa indo nĩ ĩmwe tofauti ĩrĩ harĩa mũico-inĩ tondũ at the end of the day turuge akorwo mũkia augĩte ngari ndatigĩra ũyũ rĩu tũngĩgathiĩ tũkinye gatũrũ kohoro tũrĩkie ngari ĩyo nĩwe ũkanengerwo wanengerwo ngari ũgathiĩ kwa NTSA nĩgetha ũgarũrĩrwo akorwo nĩ mũgũnda na we nĩwe onetwo rĩu ũgathiĩ kwĩ mĩgũnda nĩgetha ũgarũrĩrwo no ũndũ ũmwe andũ magĩrĩire kũmenya the role ya administrator harĩ ho ũgai wa mũgũnda na nĩtũkwaria ga process kau ka thutha woya marũa death certificate na marũa ma cibũ administrator rĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩkinya atĩ igoti nĩ rĩetĩkĩra mũkui na rĩetĩkĩra mũndũ ũyũ administrator akorwo nĩwe ararora indo ici cia mũkui indo icio ciothe rĩ tugaga the property ĩthiaga kwĩ administrator ikwamba gũka kũrĩ cikwamba gũka kũrĩ we tondũ ye nĩ ya ka distribute we nĩwe ũkũgaĩra arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa wĩiro akorwo he rĩu rĩ akorwo hena will mũndũ ũcio twamwĩtire executor nĩ executor administrator nĩ hatarĩ na wĩiro twĩ hamwe rĩu rĩ indo iria cigũka rĩtwa-inĩ rĩa executor kana rĩtwa-inĩ rĩa administrator nĩwe mũnyabari wa indo nĩgetha wona igoti rĩetĩkĩra ũrĩa indo icio cikũgayanio rĩ we nĩwe agacainaga transfer tondũ nĩgetha ũkorwo na kĩndũ no nginya mũndũ agũtransfere nĩguo kĩndũ gĩkĩ ũrĩa ũragũtransfera rĩ mwene nĩ akuĩte ũguo mũndũ ũrĩa ũgũtransfera nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio nĩ watho gũtransfera na mũkuire kana ũrĩa wandĩka wĩiro-rĩ ndangiuga ngwenda ng'ani agatuĩka administrator no athure administrator no uge wĩiro-inĩ ũkĩandĩka wĩiri no uge ũyũ nĩwe ndĩrenda agatuĩka executor koguo nĩ agakorwo ahũthĩtie nĩ akahũthia wĩra rĩu onake bado no agathiĩ igoti-inĩ executor nĩgetha igoti confirm ũrĩa kwerirwo wĩiri-inĩ na rĩtĩkĩrie kũgaya anga hau nĩ hega kaba mekera executor we hau akĩrĩho no mũndũ nake rĩngĩ ũgakorwo ndũramenya ũkoraga gĩkuo tondũ tũugire no ũkorwo na will wandĩke will ũmũthĩ kana wandĩke ira ũmũthĩ wĩke deal ya mbeca nyingĩ na ũgũre kĩndũ kĩngĩ ũkue rũciũ na ndũkwandĩkĩte koguo ti planned maũndũ maya rĩu rĩ
indo iria cigakorwo wili-inĩ nĩ iria wandĩkĩte no ici ingĩ rĩ icio citigakorwo wili-inĩ. Okay, ndakiona. Haya. Mwere wa kama metiri tugethi na mbere gũkorwo tukiaria horo watho wa ugai na tukwaria horo wa ugai wa mugunda tugo wakiria tutariria ugai wa mugunda wi rungu wa watho wa ugai no gwiciria migunda ni kirehaga ngahia tondu ni kindu giko giki very emotive na nituguthi na mbere gutaukwo nigetha tumenye muno makiria na ririkana tugithia na mbere gukunegeria ciringi 300 harĩ thini wa M-Pesa paybill ni 5703131 account ni mukwandika kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 99 gukunengeria ciringi 300 kahinda gatakiri kuraihu 5703131 account ni kwandika kiugo jaza no gekira ciringi ciaku 99 na nikakunengeria ciringi 300 nigetha ukorwo ukiri muhotani ndi tugaithii na mbere na uko tugita ukohoro wa watho uyu wakiri andu mangiremwo ni guthura administrator wao ri guthiaga atia imwage kuiguithania ta family matingiremwo no nginya mahote guthiaga atiriri na ni twaritie haha uhoro-ini wa ugai hena andu aria makoragwo mena hinya muingi gukira aria angi. Okay, nio twitaga na githungu hierarchy. Hierarchy no yugaga atiriri angikorwo tau ni nyonete ona hecira njikaga ukona ugakorwo hari ciana iria ciciaritwo tuge ino yukaga muno riria mundu ena makiria ya mutumia omwe. Okay, ugakoraga nyumba emwe tuge mutumia uria mukuru ri kiwatho ni agirire gukorwo kana muthuri uria mukuru kana tuge mutumia uria mukuru tari bururi wa Kenya tutikithiete gacira kau aikorwo hena tumia tuge ni tatumia eri. Yes. Hena mutumia mukuru na mutumia uria munini. Mutumia uria mukuru ena ciana na mutumia uria munyinyi ena ciana. Riu ri angikorwo nyumba iria ya mbere yo ndirenda kunyitanira neno engi nigetha metie maje process ya succession. Yes. Hena kindu gitagwo the process ya mbere ina kindu gitagwo citation. Citation ni ndo haha ni haria angikorwo wewe na hinya wa kwanjia process yoga inuregete kwanjia mundu uyu ungi arenda yanjio no athie igoti-ini eguthie igoti-ini akihoya maundu matatu. Wa mbere witwo uge niki kiratuma ndukanjie. Wa keri akorwo nduguka ye etikirio oerere. Undu wa gatatu ringi no etwo nigetha oke erethere uria process yo ihana ako nita will. Okay, riu akorwo ndagoka we ni ugetikirio wendere na process. Okay, agirega guka. Okay, no nginya nigetha uhote kumuruga no nginya wambe umwite nigetha arege guka. Okay, ndungianjiriria utamwitite akorwo nitugire hena hierarchy hena mutaratara wa andu aria magirire kufuata na ino ni ukaga muno ugakora ringi mundu ni arari na mathiri. Mathiri we na thiri ri hena andu twitaga creditor. Niguo creditor mundu wakua no marenda kindu kuma kuri indo ciaku marenda kurihwo na ringi ugakoraga hena mundu ungi bado arenda indo kuma kwi estate ya mukui. No hena mundu uyu ndetanitio na mukui. No hena ciana na hena mutumia. Ye ndangithi igoti-ini direct atetite aya ciana na mutumia mauge niki matanjitie kana mauge akwa matikwanjia etikirio anjie. Okay, nwanyita the reason. Okay, tikuga ati mundu arega riu ni iyo ni icio ni muico. Acha no uthie umocite itagwo citation proceedings. Okay, kana umutware uthie igoti-ini uhoe nie ni ndirenda nie njitikirio kuoya kuka igoti-ini ni undu wa uhoro wa ugai tondu mundu uria wi iguru wakwa ni aregete kwanjia process iyo. Na citation ni kauthwa kahinda kaigana atia ka uri agwo ni kuoya ngiaga guthie kwanjiriria atiri ati mahinda maria ingianjia. No yanjie anytime. Okay, na riu ukoraga ringi andu ringi mundu wakua ringi family no ndu wa kwaga ringi kuonania matirai na mukoroko wa indo ri magaikaikara ona magageikaikara hanini at least ona mukui akihinge ritho ahore
Okay, nĩgwĩtio kaba mathiĩte tu nĩgetha makenya kana rĩngĩ makona makĩrĩ na indo ingĩ menacio, you know. But hatirĩ atĩ na mahĩrĩ rĩrĩa ũngĩanjia kana hĩndĩ ĩrĩa ũtangĩanjia. Rĩngĩ ũkoraga gĩtũmi gĩa kwenda kwanjia rĩ, kana gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩngĩtũma, gĩtũmi kĩrĩa nĩ wega mũndũ akanjia process ndũgaikare mũno. One, nĩ ũkũnyihia kĩndũ gĩtagwo ngucanio. Okay. Tondũ nĩ gũkorwo na ngucanio, ici nĩ indo cia baba, we nĩ ũrahũthĩra, ndũratũgaĩra, ndũreka atĩa. Tondũ nĩ itigũikara ũguo, nĩ itigũikara ũguo. Tuge for example nĩ ararĩ na rentals. Ona mbeca no cikwendera kũingĩra. Na ciaingĩra mũndũ ũrĩa aroya rĩ, tingĩtia andũ othe. Tuge rĩngĩ mũndũ nĩ arenda kuoya kanyamũ gaka karĩa karagĩtigĩrwo nĩgetha agĩbange. Hena bata bado process iyo yanjio. Okay. So it is advisable andũ matigaikare mũno nĩ ũndũ wa ku reduce dispute. Ngahiha na haranio. No hatirĩ atĩ ihinda rĩa rĩrĩtwo atĩ rĩrĩ ihinda rĩa thira ndũngĩanjia. Okay. Okay. He mũthenya ũngĩ hena cira wa 1943 wa ugai. Mbere ya hĩndĩ ya para. Ũrĩ igoti-inĩ. 43. Ũguo nĩ ta kuona rĩngĩ wanjĩrĩirio cereirwo kana rĩngĩ wanjĩtio gĩthira magĩcoka makĩona indo ingĩ ciatigĩtwo. Ũguo macira mogahi-inĩ maikaraga. No ũngĩanjia ũtanacererwo mũno the better. Nĩguo. Rĩu tugire nona thutha wona warĩkia kuoya marũa macibũ nĩ mwathura ya administrator kana hakena executor. Rĩu njĩra igĩrĩ cia gũthiĩ igoti-inĩ nĩ tugire either kwĩna will, ĩyo nĩ ruti yayo. Akorwo gũtirĩ na will, ĩyo nao mũbuate ruti ĩrĩa yagĩrĩire gũbuatwo. Na rĩu wona mwathi igoti-inĩ hena nĩ twaririe ũhoro wa mũgethi, nĩ mwathi mwatwara maratathi igoti-inĩ. Nĩ mũkũheana maũndũ mothe marĩa magĩrĩire. Thutha ũcio ĩyo nĩ ĩgatwarwo kĩndũ gĩtagwo gazettement. No nginya ikirwo national Kenya Gazette. Na ikare thikũ 30. 1 month. 1 month. 1 month ĩno nĩ ĩkĩragwo nĩ ũndũ wake. Yes. Nĩgetha mũndũ o wothe angĩkorwo na gĩtũmi gĩa kũgiria mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo atuĩke administrator. Okay. Athiĩ igoti-inĩ. Egũthiĩ igoti-inĩ kuga atĩa? Yes. Egũthiĩ kuga niĩ nĩ ndĩrarega ng'ania akorwo niwe mũrũgamĩrĩri wa indo cia mũkui. Gĩtũmi niĩ nĩ ndĩrarega ng'ania akorwo niwe mũrũgamĩrĩri wa indo cia mũkui. Ihinda rĩu rĩathira hatarĩ mũndũ ũthiĩte, failo ĩcokagia igoti-inĩ. Okay. Yacokio igoti-inĩ ũkaheo kĩndũ gĩtagwo grant letters of administration. Ũgetĩkĩrio rĩu. Ndũgwĩtĩkĩrio gwĩtĩkĩrio. Okay. Ũheagwo kĩndũ gĩtagwo grant letter ya administration. Nĩyo waheo rĩ, wagĩrĩirwo gũikara mĩeri 6 ĩngĩ. Ũtũreka atĩa? Ũtarĩ ũragaya indo. Ĩyo no ya gũgwĩtĩkĩria ũhote kũcinya bara. No ti kũgaya. Ucimanage. Ũkũrora tu, no ndũkagaye na ndũka-distribute. So 6 months. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩkorwo na gĩtũmi gĩa kũgiria we ũheo hinya wa kũgaya indo icio, okay igoti-inĩ. Mweri ũrĩa nduma mũiganu kũrĩa gwa Kenya Gazette. Aca. Akorwo mweri ũrĩa ũmwe ũheaga chance mũndũ ũrenda objection ya grant kũheanwo. Okay. Nĩwona? Ona ndakaheo grant ĩyo. Ndakaheo. No rĩu nĩ aheo. Mĩeri ĩno 6 rĩ, angĩkorwo he mũndũ ũngĩũka kuga ena kĩremithio gĩothe, egũka kwĩra igoti ndarenda grant confirmwo. Object confirmation ya grant ĩyo. Nona nĩ ihetwo, nĩ heanirwo rĩrĩ rĩu. Rĩu sofa twĩ mĩeri 7 indo itarire. Kĩrĩa iragayo twĩ mĩeri 7. No watho nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo exemption. Okay. Angĩkorwo hatirĩ beneficiary angĩ aido, tuge no mũtumia na nowe atigarĩte. Okay. Hatirĩ ti mũndũ beneficiary ũngĩ twetereire wa kuma na nja. No wĩke application ĩthiĩ igoti-inĩ nĩgetha ĩconfirmwo mĩeri 6 ĩtanathira. Okay, o distribute mĩeri 6 ĩtanathira. Okay. No igoti no ũndũ wa gũkorwo rĩ cautious. Ono rĩmwe wathiĩ, niĩ nĩ thiĩte na ngerwo horera. Kwa pore. Tena mĩeri 6 ĩthire. Ĩthire.
na hatirĩ na kĩremithia na hatirĩ mũndũ wĩna thĩna no nĩ gũkinya ciĩtagwo rĩrĩ nĩ statutory timelines nĩ irio cihe nĩ mathaa marĩa maheanĩtwo nĩ watho mĩeri 6 nĩ ya rĩu mĩeri 6 ĩyo rĩ hau ĩyo nĩ kahinda ka mũndũ wothe ũngĩkorwo na ũndũ o wothe gũka okay akorwo ndegũka rĩ mĩeri 6 yathira rĩ andũ arĩa mathiĩte igoti-inĩ akorwo nĩ harĩ na will rĩu nĩ metĩkanĩirio ũrĩa indo cikũheanwo ũguo no kũheo mũkũheo grant akorwo hatiarĩ na will mũgũcoka igoti-inĩ rĩngĩ mũgũcoka igoti-inĩ gwĩka atĩa rĩu mũkuga ũrĩa mũrenda indo cigeanio okay na mũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo consent on the mode of distribution okay harĩa mbere-inĩ rĩ wĩkĩrire indo ciothe cia mũkui gĩkabũ kĩmwe na igoti rĩetĩkĩra we nĩwe wagĩrĩire gũcinyabara no mĩeri 6 yathira rĩ ũgũka nĩgetha uge ũrĩa rĩu cikũgayanio ũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo consent on the mode of distribution mwĩtĩkanĩirio indo iria cikũgayanio mũgũnda ũyũ ciana ici ciothe cigayanio okay ũyũ twaheo ũyũ absolutely ũyũ a holding trust nĩ ũndũ wa ũyũ okay hau niho muugaga wona mwathondeka application iyo mũgũthiĩ igoti-inĩ nĩ mũkaheo date igoti-inĩ igoti rĩoka rĩkamũria atĩrĩrĩ nĩ ndona we nĩwe ũhetwo grant ĩno nĩguo na nĩ ũrenda confirm andũ aya angĩ maragaya meku makerwo moe guoko igũrũ mwĩna gĩbandĩ makauga twĩna kĩo igoti rĩmoragia nĩ mũramenya nĩkĩ mũgĩrire nĩ tũramenya tondũ tũkire nĩgetha grant ĩconfirmwo na indo cigayanio makorio o mũndũ kwa mũndũ no nginya mathiĩ igoti-inĩ othe o mũndũ kwa mũndũ andũ arĩa othe maragaĩrwo andũ arĩa beneficiary othe marũngana igoti-inĩ maconfirm ĩmwe ngĩagũka wega wa thikũ ici rĩ hena indo ciĩtagwo virtual nĩ ũndũ wa hi mũndũ wĩ kũraya okay rĩngĩ angĩkorwo he ndanoka rĩ aya mekuo metĩkanĩra rĩ igoti rĩkahume mũthenya ũngĩ nĩgetha ũrĩa tanoka rĩ agoka auge niĩ nĩ ndoka na nĩ ndetĩkĩra indo cigani ũguo cirĩ wakinya hau igoti rĩkandĩka indo cigani ũrĩa ciagĩrĩire rĩu at that point grant nĩ confirmagwo rĩu ya confirmwo rĩ nĩ ta kuga rĩu ũkaheo kĩndũ gĩtagwo certificate of confirmation ya grant ĩyo yonanagia indo cia mũkui na mũndũ ũrĩa kuoya na how ikugayo atĩa ako nĩ absolute nĩ kuga waheo kĩgĩothe gĩa ako rĩngĩ mũheo equally ako nĩ mbeca ũyũ oe mbeca cigana ĩyo nĩyo yugaga ũrĩa indo ciothe cikũgayanio he ũndũ ndeciria tuge ta mbeca ciĩ nja wa bũrũri wa Kenya hau naho wathiaga atĩa watho rĩ nĩ ũkoragwo na hena indo ciĩtagwo the foreign grants angĩkorwo tugaga indo hena indo iria ciĩ indo ciothe rĩ either movable kana immovable indo ciothe ako nĩ movable watho ũrĩa wagĩrĩire kuga ũrĩa indo icio cikũgayanio nĩ watho wa kũrĩa mũndũ ũcio aumĩte wa Kenya tugaga nĩ the law of domicile kũrĩa waikaraga mũndũ ũcio nĩ resident wako is a citizen of where nĩ wako wanyita Mũkenya wĩ America mbeca ũrĩa angĩona mbeca icio succession process ĩkwanjia Kenya aheo grant thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya grant ĩyo ĩgathiĩ ĩkacirwo bũrũri wa Kenya nĩ ugĩte ũrĩa indo cikaganio alafu nĩ igatwarwo kũrĩa ĩkorwo resealed nigetha hote bũrũri wa America kana o bũrũri ũngĩ o whatever nigetha ũhote kuona mbeca irio iria cikũmũkinyira na ona nyũmba ĩkũ kĩndũ nĩ tũroka ũhoro wa orera ici rĩu nĩ mbia immovable ici nĩ immovable movable ici rĩu nĩ movable watho ũrĩa waragia ũhoro wacio nĩ watho wa kũrĩa mũndũ ũcio aumĩte na tũhũthĩre Mũkenya Mũkenya angĩkorwo wĩna mbeca kana wĩna indo ingĩ movable citarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ akua andũ arĩa marenda kũmũgaya magĩthiĩ succession process magoka bũrũri wa Kenya
na nĩ maka include nginya indo icio ciĩna kũrĩa nja. No nĩgetha makahota gũcikinyĩra rĩ, hena process ya igoti high court ũrĩa henaga mĩtaratara ya gũkinyĩra indo icio ci thĩinĩ wa bũrũri wa nja. Tũke harĩ indo ciĩtagwo fixed property. Fixed property nĩ ta indo ta nyũmba na mĩgũnda. Watho ũrĩa wagĩrĩire kũ govern ũgai wa indo icio fixed ni watho wa indo iria kũrĩa indo icio cirĩ. We hold on, ni watho wa indo kũrĩa indo icio cirĩ. So we Mũkenya we gũkũ no we na nyũmba tuge Uganda na kana ni watho wa Uganda. Watho ni ũkũgaithia nyũmba ũrĩa nyũmba wekaga. Koguo mũkũrutithania wĩra na igoti rĩa Uganda. Kũu nĩkuo ũgathiĩ ũfile. To ni watho wa kũu. So ni ici nĩ indo iria itangĩcenjia harĩa cirĩ. Koguo ona nginya andũ arĩa mokĩte matarĩ a Kenya na mena nyũmba indo fixed gũkũ thĩinĩ wa Kenya igayagwo na mangĩkua watho wa Kenya nĩguo kũhũthĩka. Andũ tuge arĩa moka kũruta wĩra makagũra indo gũkũ. Koguo watho wa gũkũ nĩguo ũhũthĩkaga. Ũhoro wa ũgai watho wa gũkũ nĩguo ũkahũthĩka. Okay. No korwo nĩ indo ta mbeca bengi watho wakwa kũrĩa maumĩte. Okay, ndakũnyita rĩu. Nwanyita. Twĩ hamwe rĩu. No rĩu hau hena process yetagwo sealing na resealing ya grant. Nwanyita. Tuge Mũkenya rĩ kado urenda mbeca ci thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria. Yes. Na nĩ weka succession process thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na warĩkia wakinya nginya ũrĩa cikũgayanio. Ũkũheo ĩrĩa twĩtige nĩyo certificate ya confirmation ya indo iria ũrĩa cikũgayanio. Ũgũthiĩ process, ũkũhũthĩra process ĩtagwo enforcement ya foreign grants. Ũgũthiĩ high court hena process ĩrĩa ũgwĩka nĩgetha grant yo ĩcirwo kuonania is a genuine original document yumĩte bũrũri wa Kenya. Okay. Yatwarwo kũu rĩ ĩconfirmwo ni genuine document kuma bũrũri wa Kenya iko resealing. Nigetha itwarwo akoni bengi akoni ki nigetha uhote kuona benefits icio. Henda kiona rukia kuma process iyo iraihie. Ore we na indo nyingi ndugo maundu we maingi niguo. Riu nitakuga riu twakinya haria ati grant ni ya confirmwo. Property tugire ithiaga kwe the administrator. Na yakinya hau ri then the process ya transfer no teno ya kawaida ni huthu. No riu ri kindu kiria gikuongerera makiria ya indo iria ingi ciikiragwo in the normal process no nginya ugekira death certificate. Okay. Ni one of the document ikahitajika nigetha urikie process iria ya go transfer yo na grant confirmed grant iria yugire ati we no woe ha niguo. Tuna kiuria nigetha turikiririe uria ati nguyira githungu tugutarora gikuyu after confirmed grant, can a beneficiary compel distribution? If so, after how long? Grant ya confirm wori. Umwe wari agai no magirie indo igayo. Asha. So ya confirm woni uguo ni grant ya confirm wori. Watho kibengere gitagwo gya 26. Right. Wogai. Yugaga agikorwo he mundu araigwa dissatisfied. No ria indo cigaitwo. Right. No athie igoti-ini. Ni undu wa kindu gitagwo ri adequate provision. Ni kuga atiriri ni kiria ndaheo ni kinini gitingijigana nyongererai athii igoti-ini no tikurehe horo wa eguthii igoti-ini no ndakete kugiria distribution ni happen how atangiki no kiria kingigiria indo cigaywo ni igoti ihane order ya kugiria no kuga ati kugiria na kanua no kunegena arane kikugo no athire na ikoro ena legitimate ena kitumi arona ni kima ni gitumi kinyi eguthi igoti-ini auge no ndu wa 1 2 3 ni direnda horo grant ino irugamio ku distribute. Okay. Na riu ri although ino ni process tungiario horo wayo uhoro wa uria grant igirivokwo no irivokwo eni hai ana ehora ona ehora muhori eni kurivokwo
nituriaria na hau ri hau niho tukaria tondu hau niho andu ingi ni marigagwo riu ugwika atia ugakoraga ringi we ona ndwekiritwo marwa-ini ma cibu hatire kindu waheirwo na niwamenya ugwika atia na ni we wa muci ucio legitimately ugwika atia but tukiri uhoro wa riu wa mugunda tondu ucio niguo tukwaragia umuthi hindi wathie kwa administrator riu kuma hau niwe aga distribute kuringana uria area yugite no riu indo iria ningi akongera iguru wa indo iria cia kawaida ni agekira the confirm the grant na ongerere death certificate ya mukui icio cietagwo na githungu completion documents cia kuonania ati riu no kuhotithia go transfer kuma kwĩ mundu uyu cithi kwĩ mundu uria ni turioka kwari horo wa ku revoke grant ndungikira mathaa maitu ni mathi no ndi wakiritwe kore tungikuona hihi ndu wa mundu wina bata umwe kana meri na ni toma migunda maiko ciragai tuciraga mothe niguo ithe mundu ungienda gutuona no atukore kuria gwitagwo Bruce House Bruce House hakuhi na 68 Hotel niguo 4th floor south wing ofisi etagwo Macharia Gaitho and Morigo Advocates niguo asante sana twithanirie muno nigumageithania namba ya thimu ndie kana ingi no mahe yes namba ya thimu ni 0704 259 382 0704 259 382 niguo asante sana niguo Murari wa Kameme TV ni wakigwa ni wega muno gutaukwo ni watho muno makiria watho wa ugai tondu ni wega ona ugigietha indo ugatiga andu aku mena thayo na hiyo na wa matigo no takigaite tondu ni giukaga mundu atebangite ri mangimenya megutaukwo atia process ya gutabania maundu mau tukirikireria ni wega nengerie muhotani witu shiringi 300 hara thini wa M-Pesa 5703131 account name kiugo jaza na shiringi 99 muhotani witu wa kana na wa muthia egwitwo Linus Kiogora ni wokihotanire shiringi 300 na ningakogi kimunegeria shekeri icio agaikorwo our fourth winner agakiinukiria 300,000 Kenyan shillings gutiri ndungi ni gwikira gaturumo tafarira itu ya muthenya wa umuthi kihoka ati ni woya kindu kana kaundu kagiguteithia na ni ngatho ni gukinyitania na ithe kuma shihada thinashara on behalf of muruna wakwa Maina Kihumo ni ngatho cia mwanya muno makiria na timu itu yothe guku tuonane muthenya wa rucio wa Wednesday no nginya hindi yo Ngai arokumenyerera na gagutigana thayo wa Ngai uria utamenyeka uria utarie titagwo non sizi wangethe na waboi kuma kuria county ya Kiambu tunane muthenya wa rucio.